Thayũ na itĩo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ waringa gĩthurano-inĩ kĩnene gũtarĩ na wagagu kana ngũĩ makĩmatha kura kaunti-inĩ cia Uasin Gishu na Naikuru. Atongoria aya a ngwatanĩro ĩno maugĩte atĩ Kenya a Kenya nĩ magabatara bũrũri wao na thutha wa gĩthurano twerekeire ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura aratarĩria. Nakuru mnasemaje? Kaunti cia Uasin Gishu na Naikuru ciarĩ gatagatĩ-inĩ ka ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na thikũ 78 mbere ya gĩthurano kĩngĩ. Atongoria a Kenya Kwanza makĩmatha kura kaunti-inĩ ici maugĩte atĩ bũrũri wothe ndwagĩrĩire gũcoka ngũĩ-inĩ. Na mimi nataka niwaeleze wangwana wa Nakuru, musikubali watu wachache ambao wameishiwa na akili watuletee siasa ya ukabila. Hapa Nakuru ni Kenya ndogo, kuna jamii mbalimbali, kuna jamii ya Mount Kenya, kuna jamii ya Mulembe, kuna jamii kutoka kila mahali. Tunataka uunganishe Wakenya wote hapa wawe kitu kimoja, ili kila mmoja wetu ajivunie kuwa mkaazi wa Nakuru. Atongoria aya maugĩte atĩ ici nĩ imwe cia kaunti iria cikoragwo na mũtukanio mũnene wa ndũrĩrĩ nyingĩ na itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciaikarania na thayũ. Meranĩire atĩ mĩeke ya wathani Uasin Gishu na Naikuru ĩkagayanio gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ciothe iria ciũmbĩte kaunti icio. Mkubali tufanye uchaguzi wa amani, sababu sisi kwa Kenya Kwanza tumejua na tumeambia Wakenya uchaguzi wa mwaka huu ni kati ya wale wanaotaka kuunda Kenya mpya na uchumi na wale wa kuunda katiba mpya na vyeo vya viongozi. Nyinyi mko kwa uchumi ama kwa katiba? Munini wa president eranĩire atĩ angĩgathurwo akarĩkia mũbango wa waki wa ndemu ya Itare ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia ũrĩmi wa maĩ igũrũ rĩa kũgathĩka mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa ĩkũgũithia thogora wa ũrĩmi, kĩĩranĩro kĩrĩa arutĩire kaunti iria cirahagĩra ũrĩmi ta mũnyiginyigi wa ũtonga wacio. Nakuru inajulikana kama mahali ambapo ni ya kilimo. Tuko na kilimo ya pareto, tuko na kilimo ya ngano, tuko na kilimo ya chai, tuko na ya kahawa, tuko na ya mahindi. Tumesema kama serikali ya Kenya Kwanza, vile tulikuwa tumepunguza bei ya mbolea kutoka 5,000 siku ile, mimi nataka nitangaze nikiwa Nakuru, bei ya mbolea ambayo sasa ni 6,000 tutateremusha ije 2,500 hapo chini. Kama His Excellency William Ruto amesema Itare Dam itafanyika by December tupate maji, na nyinyi mnajua shida yetu ile kubwa sana ni maji. Mnataka kwenda kucheza patapotea na kura zenu kweli? Tutapigia Kenya Kwanza ili maji iweze kufika hapa. Icera-inĩ rĩrĩ rĩa kũmatha kura, atongoria aya no morĩtie arũmĩrĩri ao magĩtĩkĩra gũthurĩra mũnini wa president andũ arĩa marũgamĩte na ngwatanĩro ĩno nĩguo angĩkahotana agakorwo na mbatuni ya kũhanyũkia mũbango wa gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake. Andũ arĩa tũraria ũguo ndĩraria rĩ, tũnyitane tũtakũgayũkana, twĩbange na Kamau nĩgetha rĩrĩ ndona kanyamũ rĩ ngamũnengera akamũrehera. Nĩ wega, nĩ wega. Gũkũ Naikuru twĩna mũtwe 1.1 million, na Kiambu twĩna 1.3 million, Nairobi twĩna 1.7 million. Yani twĩna Susan Kihika na Sakaja twambe tũigire milioni cigana, rora ciana igana noga tũigire cigana, tũtanambia kuongerera nĩguo nĩtũraiguithania. Nĩ mũkwenda twĩke riaco ya mweri wa kanana, twĩke riaco kũrĩa Gĩthara-inĩ, tũkaigua atĩrĩrĩ, mimi William Samoei Kamau Ruto na hapa ya kwamba nitawatumikia Wakenya wote na haswa mahasura wa Kenya kama rais wa tano wa Kenya. Ĩkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ gĩa kambĩini, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩna mũbango wa kwahũrania kambĩini ciayo na timu ithatũ. Timu ya mbere ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ William Ruto, ya kerĩ nĩ mũtirithia wake Rigathĩ wa Gachagua, na ya gatatũ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Free Area kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wawerũ. Wa Nyambura. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni atabanĩtie kambĩini ya mbere ya hamwe marĩ na mũtirithia wake Martha Karua makĩaria mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama thutha wa kũhungura matũra ma Loita kaunti-inĩ ya Narok. Erĩ aya merĩire Akenya atĩ bũrũri ũrĩ moko-inĩ mega ũrĩ nao na kaimana gũtirĩ hĩndĩ magetĩkĩra kũraga ngoro matanya ma mamirioni ma Akenya ũtongoria-inĩ wao. Bara ya ungumania ĩrĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka mothe. Muthubara wa Azimio la Umoja ũgĩterebwo nĩ Raila Odinga na mũtirithania wake Martha Karua. Agikuyu murega murega nyuothi murega rengi ũhungurĩte matũra ma Narok o kuma Loita na gũkundĩkĩra thabarĩ ya thikũ igĩrĩ Narok kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama. Vijana wamenipatia mimi State House, sivyo? Wameniingiza siku leo hii itakuwa maskani yangu, na Martha anakuwa na ofisi huko ndani. Sawa sawa. Sasa Martha kunjoo hapa, tusimame mbele ya State House yetu hapa. Odinga arauga thirikari yake na Karua ĩgakorwo ĩrĩ na mwathanĩre mwerũ na kĩhato kĩa nyũmba ĩno gĩkanjĩrĩria kũhata ungumania. Kwanza Martha ndiye ameshika mamlaka ya uchunguzi ya kuona ya kwamba sheria inafuatwa, na tutawapeleka Manyani, Shimolatewa, Kamiti na Naivasha. Mimi nawaomba usipoteze ukichagua mfisadi akipora pesa yako, hautapata huduma yeyote. Odinga arauga nĩ hĩndĩ thabarĩ yanjĩrĩria na mũrurumo mwerũ ya kũmba thirikari njerũ na thikũ 100 cia mbere cia wathani wake marĩ na Karua matirĩ na nganja atĩ Akenya nĩ magakũngũĩra manene. Mtahesabu siku 100 baada ya hiyo kiapo, the first 100 days of Baba's government, baba na mama, mtaona tofauti kubwa zaidi. Hitideheagwo maigana mumenyerera mutigeke atia olekenta wapi nemuona oyo shireo kabitireke shireo kabishimo cienegwa tutikoragwo turi akegua gikuyu ndamuthaitha ona inyuĩ nĩ mũrona na maitho haria tuhĩtĩtie okorwo nĩ ithuĩ twĩ haha mbere tuhĩtĩtie mũtigatũrore mũrore Martha Karua na mũrore Raila Amolo Odinga. Karua augĩte ndarĩ ho gũthaka na wĩra na thirikari ya Azimio la Umoja ĩgũtigĩrĩra o Mũkenya nĩ akinyĩrwo nĩ kĩhoto gĩake. Na mkiniona hapo mjue mimi sichesi na sicheki masaa ya kazi. Karua augĩte arĩ na ũira mũiganu wa atĩ uge wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ ũcenjetie makĩria thutha wake gũkĩhungura na atĩ mũingĩ ũbatiĩ gũtua matua ma mũthia thutha wa gwĩcũrania wega kũrĩa bũrũri ũkũmaroria. Andũ aitũ mwĩkuo ndamwĩra mama mũtigaite tũkĩonoria mũmenye ihinda rĩrĩ Central yothe kana Mount Kenya yothe yugĩte rais wa tano atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Kuma Narok, mbũtũ ya Azimio ĩratwarithia kambĩini ciao ithũĩro rĩa bũrũri manjĩrĩire na Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega, Vihiga na Busia. Mũcemanio ũyũ wa Azimio la Umoja na mũingĩ wa kaunti ya Narok kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama ũinĩkĩrĩirie thabarĩ ya thikũ igĩrĩ ya Odinga thĩinĩ wa kaunti ĩno na rĩrĩ ngwatanĩro ĩno ĩratanya gũkorwo ĩkĩhungura thĩinĩ wa matũra mangĩ ũroneka ĩrathiĩ ĩkindĩrĩte ndereti ya kũhũrana na ungumania o kuma thĩ nginya kwambata igũrũ. Ribotera Inoro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama kaunti-inĩ ya Narok, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Nĩ ũrenda kwamũkĩra title deed thutha wa